Until that gazette comes. Mwerekera ũyũ kuma kũrĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC ũkĩte kũrũmĩrĩra mateta ma atongoria ngwatanĩro-inĩ ya Azimio la Umoja ũrĩa ũrahĩtahĩtanĩra gĩturwa kĩa ũpresident ngwatanĩro-inĩ ĩno Raila Odinga akĩheana mũkana wa gũkang'athĩria mĩhang'o ya gĩthurano kĩnene kamĩtĩ ya IEBC ĩngĩaga gũtĩa rĩendekithia rĩao rĩa gũgakorwo na register ya gũcabithia. Until that gazette comes. Arĩ thikũ 32 itigarĩte nĩguo kamĩtĩ ĩno ĩtabanie gĩthurano kĩnene, rĩu nĩ ĩtĩkĩrĩte gũkanakorwo na register ya gũcabithia. The biometric register, the physical register or the paper register, they are one and the same. You use the biometric register to print the paper register. So this notion being carried around that biometric register and paper register are different is actually misleading Kenyans. Kamĩtĩ ĩno ona gũkĩrĩ ũguo nĩ ĩhinyĩrĩirie ũhũthĩri wa register ya mĩtambo nĩguo ũgekĩrĩrwo ĩkĩheana itũmi iria ingĩmatindĩkĩrĩria ũkanahũthĩra register ya gũcabithia. The event that for whatever reason your finger is not able to be identified, and it can happen so. If you are a farmer and you've been using your jembe so often, if you have been probably a plantation worker, a tea plucker, vidole zimeenda, eh? You are a young lady from coastal northern Kenya, umepaka hina, haionekani. In such a scenario, there is the same judgment gives an alternative. Thengia ya mwerekera ũyũ kuma kũrĩ IEBC, amwe a amemba kamĩtĩ-inĩ ya ũrũgamĩrĩri ngwatanĩro-inĩ ya Azimio nĩ monanĩtie kwaga kũiganĩra na mwerekera ũyũ, makĩenda IEBC ĩtherie makĩria ũrĩa register ya ũcabithia ĩkahũthĩka. Kĩrĩa tũtarĩ tũretĩkanĩra nĩ ĩgakorwo ĩkĩhũthĩka stage ĩrĩkũ, na nĩkĩo gwetĩka atĩrĩrĩ ndũgũkwenda tũgaikara thĩ nao rĩngĩ nĩgetha tũiguanĩre atĩ mũtaratara ũrĩa ũgakorwo wĩho andũ makĩhũra kura rĩ ũgakorwo ũkĩrũmĩrĩrwo atĩa. Oho no matetetie kamĩtĩ ĩno nĩ kwambĩka mĩhang'o ya ũcabithia wa maratathi ma wĩikia wa kura mbere ya marĩtwa ma ahũranĩri a iturwa itiganĩte gũcabithio ngathĩti-inĩ ya thirikari, magĩkĩrĩra nganja ũkinyanĩru wa mũtaratara ũyũ kĩwatho. And that was on 30th of June. We understand there were logistical challenges, including breakdown of equipment at the government printer, and that's why it has taken a bit of time. Candidate atuĩkaga nĩ anominatwo rĩrĩa chairman ekĩra kĩmenyithia thĩinĩ wa Kenya Gazette. Kĩmenyithia kĩu gĩtiĩkĩrĩtwo, koguo thĩinĩ wa watho angĩkorwo gũtirĩ kũragĩa kĩmenyithia rĩ, nĩ kuga atĩ hatirĩ candidate thĩinĩ wa watho gĩthurano gĩkĩ. Kamĩtĩ ya IEBC no ĩng'etheire mwerekera ũrĩa wĩrĩga kũheanwo nĩ igoti inene wĩgiĩ cira ũkanainie na ahũranĩri a iturwa na tigiti kĩũmbe, ĩkiuga igoti rĩtiethire IEBC kũmakuruhania gũkanyita itemi gĩthurano-inĩ. All we do, and at the time we are clearing candidates, we followed the constitution, the election law, and the regulations that were in place that time, and they were constitutional that time. Kĩmwe kĩa itũmi iria ciahũthĩkire igoti-inĩ gũteanĩria gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2017 nĩ gũkorwo kamĩtĩ ya IEBC ndĩahũthĩrire register ya gũcabithia ya wĩikia wa kura nĩguo kũrigĩrĩria ihĩngĩca iria cieyumĩririe thutha wa register imwe cia mĩtambo gũkwama. Thank you very much, and thanks for coming. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege.